Kanyingi Gikuyu akiuga gutiri rutari kihumo ri. Ni ari uri oi. Niki waiga uguo agui? Ni ukuona muthuri ugwitwo Rithare wa Gakure. Uyu hunjagia andu magoka maturitie maru. Ati kuhunjia uromenya uria hanaga mbere. Tondu ahanaga atia? Wa ucio ari Kanabu ndangiakomire atamiturumite. Njohi Eni aturaga ahingagiriria mitaro guku guothe. Nake mutumia aturaga amwethaga akamuinukagia. Otigane ati hari handu hakinyire undu cio akigwa munogia. Uhoro wanakinya hau mundu no anoge. No tondu ni mutumia mugi akiririe akibanga kamubango kega akigwa na ngoro uyu ndakamihutia ringi. Rithare Eni ndamucoreire wega. Tondu ekire atia? Muthenya umwe kwi wetano Rithare agithia akinyua wega nake mutumia uria amenyerete guthie kumugira agithia kimugira indi handu ha kumuinukia akimutwara kuri andu matwaragwo makua mochari kiari kukungi. Wagui reke ndeto icio cikare. Reke nguye uhoro Kanyingi. Akorwo hari mundu ugukua kaba ndeto icio cikare. Gutire mundu urakua Kanyingi. Turaria uhoro wa Rithare wa Gakure uria muhunjia. Ki uhoro na gutuika ni ndamaka. Mutumia atwara Rithare mochari ri akiaria na andu a mochari mamuige hamwe na aria makuite. Ai wagui no kurathie wega. Guthiete wega muno. Hingo ya Rithare ni areigua. Kou ndanyuite akerigwo. Mutumia thutha wa kwaria na andu a mochari akimutiga na akiinuka. Njataire kuigua ria gwathire. Rithare haria eiguiriire kaya gitikagia uria maitho make monaga. Agucokeke atia? Akayururukire o rimwe na akihiuka arorete haria onaga murango. Akiumia uhoro-ini uyu. Kou agithie gukinya murango-ini agicemania na aruti a wira a mochari. Nari makimuhingurire. Ndaigua nawe. Tondu guguthie atia? Mamwirire gutire mundu ukagukwa koima. Umwe akioithana na iguru akienda ta kumwatura mutwe. Rithare kuona uguo akiona hatire itheru akigeria kumathaitha akimeraga ndakuite indi kuri ukumuigua. Njetereire njigua ria guguthie. Orera marigirio Rithare erirwo acoke o haria agukomete tondu na ndekitwo nyamu iria ikagwo ya gutuma kumenyeke kiria kioraga mundu. Itago postmortem. Oneyo aruti a wira magithii na mbere na mawira mao. Rithare akomete o haria arigitwo ni uria guguthie tondu matiari na itheru. Meritwo mamuthomithie undu atagacoka kunyua ringi. Ni ukumenya Rithare atindire hamwe na akuo Juma akirara kiumia gitinda na akirara mamuhinguragira Jumatatu na ni makumuhe irio magukimuhete na ni mukuo. Oi tiga kumuiguira tha ni agiite mutumia muno. Haithuru Riu kwi Jumatatu rucini makimira okire akoigire andu ake ohoro halafu acoke. Ino ni ta thinema. Neguo Rithare gucomoka uguo ehitie ndakanyua tiga njohi nginya soda athire akihonoka na nikio kionaga akiri muhunjia munene uguo na nikio Gikuyu akiugire gutire ndutari utari kihumo.